ciũma na maiego rĩ, ihĩĩ ciatagagia ndomo na ingĩ ciĩtagwo tũteru. Ĩĩ. Ĩ thamaki cio kacini, ũrona biũ nĩ kacini ya nyoka. Na ciĩna tũteru. Yes. Ĩĩ. Rĩu thikũ ici andũ nĩ mararĩa thamaki cio nginya ũgakora kwa wakaruci. Wakaruci rĩu Oh, rĩ, yes. ndũramenya ena branch igana ũna. Kuna matawi. Na mũndũ ũcio mama ũyũ ena indo ĩ. Ĩĩ. O cia thamaki. Na ndĩrakwĩra arĩa mendagia thamaki hau rĩ, ũiguaga, nikupatie samaki gani? Unataka gani? Haya, enda lipa mama. Enda lipa mama. Hau hakũrĩha mama nĩho menyaga rĩu nĩwe. Umekula ngapi? Ũgacoka ũkanengererio na managu mena goro takĩ. Oh yes. We, Na no nĩ indo irio- icio rĩu nĩ cia kĩndũire Nĩ rĩu. irio wholesome. Nĩho tũracoka. Na thamaki by the way nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩna kairĩtu uhaga rĩ, kagũrĩre thamaki. Haya. Yes. Ũrĩa kararĩa thamaki ĩyo nĩ ũkũmenya kana nĩ mũndũ mũgũikarania. Hey, ta njĩra ici. Ndũ nĩ ũheaga matip. You see, Ndigagĩikare peopleless. airĩtu marĩaga thamaki na very orderly way. Yes. Akamba akanjia haha mũting'o-inĩ agathiĩ akĩgucagio. Na hĩndĩ ĩyo nĩ twara. Nĩ ĩkorwo ĩrengetwo ũguo icere icere. Agathiĩ one by one. No ũkona mũirĩtu thamaki ĩyo amba amĩkonya mũting'oe aũmumunye. Amĩigĩte hau. Akamba akambĩrĩria na mũkĩrĩa. Wone thamaki nĩ hĩndĩ yoke akonye mũting'oe. Amumunye. Hau ndũrĩ na mũndũ. Wewe! Iko tabu. Hivyo ndio utamumunywa. Iko shida. Nĩ mũirĩtu nĩ kũrĩa thamaki na an orderly way. Rĩu ũbataire rĩrĩ. Yes. Ũrĩ atĩa? Twĩre tũtarĩrie nĩguo rĩrĩ. Ũguo yoka rĩ. Team Kwĩgangara ladies tũnyite. Haha mũting'oe-inĩ rĩ, rũma ũguo na twara tũtatũ. We. Yes. Kahora. Mũirĩtu ndabatiĩ kũnyita nyama ya thamaki na gĩoko gĩothe. Tiga kwenyũra ngima ũrũme nayo thamaki. That is very male. Masculine. Mũirĩtu ndabatiĩ kuoya nyeni na ngima. Abatiĩ kũhutithia ũguo aikie ngima kana acoke oe tũnyeni. Wewe. Acoke athiĩ na raini. Yes. Ũngĩkora mũirĩtu arakinyia thamaki gatagatĩ akamĩgarũra. Nĩkĩ ũratũtema? Ĩ gatagatĩ akagarũra. Ambe arore mwena ũyũ ũngĩ. Ole. Hivyo ndio utachezwa. Mko wangapi? Mko wawili. Yes. Nĩ kũgarũra gũkarũra mwena ũyũ ũngĩ ũhana Rĩu atĩa. ũrenda kuga tũtigage mwena ũcio ũngĩ? Nina hinyagia mwena ũmwe. Arabu. Ũgacoka ũkagarũra systematically. Oh, kahora. Yes. Na he mũirĩtu ũgarũranagia thamaki ĩgakũboba na yothe ta nyũmba ya maratathi. Nĩ mũirĩtu nĩ kũnyita thamaki wega haya mũting'o-inĩ na mũtwe ũkamĩgarũra ũũ ĩgaikara ta ĩtahutĩtio. Wewe. Yes, orderly. Gacoka rĩu akanjia procedure ũguo ngũgũtarĩria haha mũting'o ũyũ ũcũnũragia ũguo ũguo ũguo. Kanini na Yes. gakima. Na ũkarutĩra mahĩndĩ thĩ. Aya ti gũkũ. Ti me kanua wĩke kwanja kona mwĩtu ũrarĩa thamaki ndaraikia kara kanua no mahĩndĩ marerutĩra haha mwena. Angalia laini yako. Ena ngima. Iko tabu. Ena ngima na managu kanua na thamaki no aratanuka ona ihĩndĩ rĩkiuma hau tararutwo na hydraulic. Angalia laini yako. Iko shida. Iko tashwishi yako. Mũirĩtu nĩ kũrutĩra mahĩndĩ thĩ. Agatua fillet. Wewe. Agathiĩ kanua. Atarĩ na ihenya. Agathiĩ kanua ge fillet. Wewe. Yes. Alafu rĩ, rĩu gũkũ nĩ main body of the fish. Haha rĩu mũtwe-inĩ wa thamaki. Rĩu tuoka mũtwe tondũ nĩ twakĩrĩkia hau. Ana hau hena kĩndũ gĩtagwo critical analysis. Ũyũ nĩ mũirĩtu ũra dissect mũtwe kana kĩo kĩongo gĩa thamaki. Ũkaigua agucia hakiri. Iko tabu. Akagucia hakiri nginya ũkona thamaki ya kũra maitho. Mehende aragucia ũguo rĩ, nĩ ainamĩrĩire na nĩ arakua story. Akijemu na kwambia jemu anakuwa jemu. Nginya ũkona thamaki ya atumia. Tondũ cikoragwo ciikarĩte ũũ. Mũirĩtu nĩ kũrĩa thamaki wakinya he mũtwe, you donate that to your man. How? Ukamwĩra changamkia engine. How? Yes. No, ta rĩu hakiri icio rĩ cikĩragwo ciĩna kĩndũ gĩtagwo omega 3. We Na nĩ citeithagia kĩrĩa nĩ ũndũ wa pro nĩ citeithagia nĩ ũndũ wa brain development. Wĩ mũirĩtu rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩtũmire mũndũrũme ũyũ wa first agwĩte ranji Eh. nĩ onire wĩna hakiri. Ũhoro wa brain development tũtigere arũme. Mũndũ ũratũrania thamaki acio ona ũngĩũka hau no uge nyamũ ĩringirwo nĩ bomu ĩrĩa yarĩ Hiroshima na Nagasaki gũtuthũka. Bara bara. Oh yes. Acoke ikare ũguo wone rĩu nĩ kwanja rĩu haha wanaume na muangalie sana mũrore biũ. Tips from Dhoni wa Ngoni wa Thoita. The section himself and I The, know sec, the acting board chair. I know things. Ũngĩkagũrĩra mũirĩtu irio nĩ arĩa nĩ ciathire kĩra gakima nĩ gathira mũirĩtu nĩ gũtigia gakima. Aca. Hapana. Anine ngima yothe acoke oe thani ĩyothe arambie thubu toka biũ. Uga tutige rĩu tũtikarĩ ũguo. Ii, Tũtige thubu thubu wa thamaki na nĩ kũica. Oe sinia atĩ na kwanja akunde ũguo. But you should be free with your man. Ona kaba akunde ũguo na akire ũkĩra akunde na comment auge iyo supu iko juu. You should be free with your man. No, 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 there You are should feel parameters. yourself. There are parameters. Aca ona mwiroreri wa Kameme FM. Oh, yes. Kũrĩa mũtambo-inĩ wa Kameme FM official. Official, Ona yes. Shiro Digital no ĩtĩkĩre atĩrĩrĩ mundu ũngĩkandĩti mũndũ ũbatiĩ kũigua wĩ yourself. Kwanja Shiro Digital nĩ ndamũkanirie ũhoro wa kũhuhaga mbũni maru. That is another. Ti mũirĩtu akaita ihinda kambia. Na nĩguo nyendete ũguo wega. Itakuangushia match. Nĩkĩo ũtũraga tharabia. Na mũthũngũ. Na mũthũngũ. Kwanja mũthũngũ one wĩna mũthũngũ hau ũgambie. Ũcoke rĩu kĩguta kĩu kĩauma hau mbũni maru. Ũtambũrũkio ũguo. Wega. So sweet. Ah, hiyo So wacha. sweet, my Maũndũ friend. mau tigĩrai Maru ma mama. Ona ũngĩthiĩ ona ndĩrauma akamĩgamba mwena ũngĩ akamĩgambia. kana ũgũthagũtha ũũ. Wacha hiyo. Ũgũthagũthaga ũguo. Yes. Ĩ ũkona kauma rĩu. Na kũinĩkĩrĩria yogurt. Ya. Tũrĩ harĩa ha Njeri wa uji ũringithagia gĩkombe kĩa kĩa ũcũrũ. No, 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 no. What should you do? As a lady, kĩrĩa gĩatigara rĩ, leave it for decorum. Hapana. Hapana. Tũgambagie. Kwanja mũndũ ũmwe ũkuona mũirĩtu ũragambia gacũrũ kana gacai. Ũguo nĩguo kũmumunywo akaunti yothe. Bure kabisa. Hakuna. Na Gũtirĩ gũtirĩ. Mũirĩtu agucia hakiri cia thamaki. Ciĩtagwo dining tips na Ngoni wa Thoita himself no matũtinera mũthikĩrĩria rĩtwa. Ĩĩ, ũguo twĩtagwo. Tũkanjĩtanyereria Afrika mũthoni wa Wainaina handũ-inĩ ha Gathaiya Dennis the Sheriff. The Sergeant and acting board chair Ngoni wa Thoita wĩma. Gũtirĩ maguta ĩ. Oh yes. Ndũngĩkĩhe acting ĩyo. Ah, eh. Nĩũngati. Tũthiĩ na mbere kwaranĩria na tũkwĩgangara nginyagia cihande wega thaa 10 cia hwainĩ 20014 oro hamwe na Kameme FM official. Oh yes. Tuangalie. Kabisa. Ĩ, Mũtambo ngwĩciria rĩu nĩ wacoka. Mũtambo rĩ. Ngari wa nyahora ndĩrauma na mathundi makwa. Reke tuone. Ũrona ta cihandĩte thaa cigana? Reke tũgerie na thaa. Cihande rĩ. Thaa 8 ndĩgĩtigie ndagĩka 19. Ũkĩmenyithio no. Kĩmenyithio nĩ